Ngai nĩ anogetio nĩ makanitha. Okay. Off you. Ngai nĩ anogetio nĩ makanitha. Off you. Nĩguo. Amechoka. Okay. Na nĩ mũno. Nĩguo. Ũguo rĩ. Kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Akĩhũrĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Atũranjĩra mũthuri. Niĩ nĩ ndĩrenda mũtumia. Anjĩra nĩarenda mũthuri. Agathaitha Ngai. Rĩu hingo ĩmwe rĩ, akĩona umũkania. Akĩoya video call akĩhũrĩra. Na niĩ ngĩoya. Ndaoya rĩ, nĩ tũkũrorana. Akĩanjia gũcaducĩra hau video-inĩ. Atĩrĩrĩ mũhunjia. Gũtirĩ mũndũ ũtendete sex. Gũtirĩ mũndũ ũtendete sex mũhunjia. Ũngĩgĩthũra atĩa na nĩ ũndũ mũthondeke nĩ Ngai. Ngai akĩenda gũkwanĩka rĩ. Nĩguo. Mũthenya. He mũhunjia watũhunjagiria etagwo Maingĩ. Kwa Redeemed. Akwĩrĩire buruburu. Anyuĩte kabia agĩra gagatũrĩkĩra mwĩrĩ. What? Arutagwo kũu. Kwa maraya. Nona haha tũrĩ. Ingĩaganĩra haha. Ona ndingĩrurumia thari ĩno nyinũke. Nĩguo. Ngoma cingĩndonya ũrĩo. Mũngĩcaragĩrĩria mũtumia moke magĩre ngari itarĩ nguo. Tondũ nĩ agreement twĩnayo na Ngai. Nĩguo mwaganire gũkũ na nĩguo mũrathire gĩko. Hi guys, welcome to Skymark Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymark Creative Training Institute. Empowering Skills, Creating Leaders. Yes, karibuni sana. Yes. Natuya na Evangelist Martin Dongo. Karibu sana Evangelist. Asante. Thank you. How can I? Behind the camera. Tell story. Wake hoji mundu ina toro muingi. Reke ngwire. Alright. Bondu ba igwa maringi ma spiritual ni mama. By the way. Sarudo renda changamka. Nie. Dikire na uru leo na mwathani. Niguo. Yesu ni Bwana. Amen. Katucokie ngatho. Baba, katika jina la Yesu, we come before you this morning. Ama dhuhuri hii ni jioni. Twakupa sifa, twakupa utukufu na shukrani ni kwako Baba. Ni wewe tu jana, leo na hata kesho. To you we surrender all. Wale ambao tuko nao ama katika hii studio Baba, na ijaza na damu yako Yesu Kristo, hata nasi tujifunika na damu yako Yesu. In Jesus name. Roho Mtakatifu nena kupitia ndimi zetu ama ututhire marurimi maya maitu. Tukiaria na Saimokei no uri urathikiririo nake umurathime. I cover them all with the blood of Jesus. My Redeemer, say through my tongue. In Jesus' mighty name tuhoya na twacokia ngatho. Amen. Oreto na ihinda iritu. Na ihinda ti gukiuga ni riuru no ndirakenera Ngai tondu wakwa kwari na homa ya kana ke hau kani. Okay. Na homa ya mwana ikoragwo ri ugwati uri utari wona. Muno. Riu ati na ngwatia. Ndiracokeria Ngai ngatho tondu ndiramenya kuu ni kugitirwo. Citu otage ithuo. No riu ri niona ni ndari muthemba ucio haraga ciothe kuria irauma. Mundu angiagereire hari ni uguo na thina wa maitho nguhiririe no anyita. Niguo. Riu ndiracokeria Ngai ngatho tondu gwakwa riu ni kurwaragwo homa na ndirware nginya mutumia twinake hau na ndangingwatia. Ni power of our Redeemer Jesus Christ. Otherwise niko mzima. Asante sana. Victory. Ni nyonete he mundu raririe haha auga ndirathie muno anga platform ino ni twikite ya kuhura atumia muno. He mundu ra comment over video. Ni don't comment hiyo. Atiriu ri Evangelist ni aheagwo mbeca muno rimwe na nguhupu atumia ni mamuheaga na njira nene. Na jitikire. Uguo niguo kuri. Niguo. No riri ni twitage giciko. Niguo. Na haria hena thina heke atia. Niguo. Hero hena thina. Tondu mundu angijuka na kunjira ni heagwo mbeca ni atumia ndige kwaria undu megie muno ri. No ngoro itari na haki angikorwo ndikwaria uhoro uri wa ma.
no korokia mukira ihaki no korokia mukira ihaki ona akorwo tiria mbeca nguria in another way nita ndirabai tha idea tondu andu ni mareka atia ni marahe mbeca no ni ngwenda kuga undu umwe tuthini wa bururi kana thiini wa the atumia ni oingi uguo hingo ria gucemania na maundu ri ona ri cemanagia na andu ri atumia ni ukuonana nao na njira nene niguo ndurani ati gutinda ugithie kunene nigetha ucemanie na mutumia uguo na magerio maria maingi na ningukwira yo ranjirite uguo magerio maria makoraga mundu rume kaingi maumaga kwi mutumia niguo na magerio maria makoraga mutumia kaingi maumaga kwi mundu rume riu unjohere ungigua ngeria muno kaigua ni ndirathie mwena ucio ngahia na rimwe urauga ni kuhura ni ta ndirahura atumia muno na maheaga gia kuria no ni topic kuringana na uria eka atia niguo na kure dini ciku ciugaga atumia matiagĩrĩirwo nginya nĩ kwaria kĩgongona-inĩ kana matiagĩrĩirwo kwaria kanitha agĩrĩirwo nĩ gũkira ki na niĩ njugaga Jesu Kristo ariũka andũ arĩa marĩ mbere gũtũmwo nĩ Kristo matiarĩ arũme nĩ atumia matũmirwo na ti rĩmwe ona ti merĩ mara kadhaa thiĩ mwĩre arutwo tucemanie kuna thiĩ mwĩre arutwo atumia nĩo mambire kũheo ministry of evangelism niguo arume mari na kishwa ngumu matetikirite gwika atia matetikirite guthie through kana matetikirite gu submit kana gwitikira riu ri with due respect agikorwo no ona ta ndiragukwasa na njire okona ta ndirahura atumia ti kuhura ndirahura atumia muhunjia ni uri andu aingi marajuka tondu riu ri kwa mundu ngiuma ona ku mundu gwitwo Simon auge to Simon ni nyona mari urata muno na mutumia wake ri reke ndimugerie nyone kana no ndimurunde niguo riu mundu ucio agiuka hariwe eguka ari na intention ya gukugeria no we ndugukorwo ukimenya niguo uguo magerio no nginya moke nigetha hotane namba nene ya andu aria uraigua ngerio horo kana ukaigua mundu ni akwaso ta ndahura atumia muno ti kumahura tondu magerio maria matukoraga ithurume mokaga na ki na atumia so na ndimuhoe muhera angikorwo ni ndimuhinyiriirie ni ahota gukorwo ni umwe wa followers yakwa aria mugare evangelist ndakuhe giki ti atumia ngoragwo ngihura ni point haria ciikaga atia ciukagira na namba atumia kire iguru muno thiini wa thi na tutirwo uga ati ndigukorwo uguo tondu niguo kuri uguo hari ciana 10 ri atumia no ukore hena ciana 3 kana 7 cia iritu oguo ire nyingi no ire na thiini wa public tondu kanitha ungienda urugame wega atumia niguo mekaga atia ungi support of you mundu ukore ni ura support of you muhunjia namba iria nene atumia ni makorwo mahetwo wira ucio ni Ngai na makarugama na mundu wega muno riu ungigua ngeari ukaigua ni ndagemea mwena ucio ri njitikiria tu na tina uru riu he kesi ino ya thukuru kuhia ndina kahoma hanini umuthe munjitikirie he kesi ino ya ciana kuhia thukuru ni hirakenyitirwo ciana irironekana na CCTV niguo no riri Simon ndiye kana ni uri wanyitwo ni kiundu gitwarithia ngari uguo ukaigua atongi mitwarithia speed ingi okore ngienda guthii ndiye kana ni wanyitwo ni kiundu ta kiu kana ukathii uri kundu nyumba nona kairitu karia kauga hawe nyumba iguru ugakiraga ukauga riu ingiruga ku kungikorwo kuhana atia riu kanjiria kuona hangikorwo haihurite andu ithaa rimwe rigithira wiroreirwo iha mundu wothe wi thino gutiri utageragio na degree cia madness ya ina fulani ni shaitani tondu shaitani wendi wake ri nitukue tutari ahonoki na turume Ngai niguo uguo ri ona mwana ciana icio no na hari irakia kibiriti uguo cirakirie ciana ici igiri no kibiriti kiu kiranyititwo kibiriti kiu uguo kiranyititwo ri uguo nigetha gigakio ri kiraumite ku no kuguru no firite ni management ya thukuru kana andu aria makimaroraga riria wanaigua mundu anyititwo na kindu dangerous gatagati ka aria ngiri gikorwo kiumite ku kuri andu gikagera haria security ri ni undu wa gukorwo security ti tightened uria kwagiriire ciana ici tondu ni iroragwo ikiingira thukuru tondu nginya irio matikuaga ri kibiriti kiingiriire ku tondu mwana ucio ni kibiriti arahurire no kiraumiriri ko they have failed riko uriria mari boarding inyu ni mwetikagirwo gutonya riko ria kisha ni anyu
Riu ri ona tukiuga ciana ine na mehia ri hari andu agima involved. Mwitu wakwa kire uguo secondary form 1 Nego. Agithi form 2 athomagira thukuru iri ya Catholic etagwo Mother of Mercy. Na hau defo na hau kianda. Defo? Mother of Mercy ya Catholic. Okay. No kwa na migwa ifagaria. Okay. Ifagaria ndakuona. Fagaria. Mutumia mandikirwo principal ku ari munjaruo ri. Na thina ti munjaruo. Agakorwo ari lesbian na ni aronia ciana. Ni ara participate ciana irute wira uriku wa lesbian. Ciana ika complain agakore ni ari na sister uria wakitwikaga ni umwe aria mangiheo horo uri urekereirio ciana. Tondu thukuru ire ya Catholic no mandike mundu utari wa Catholic kana na akorwo ari wa Catholic makamutua principal ringi ni cio agoikoyo ni mafather. No riu no arugamirwo ni mutumia independent na ari lesbian akonagia ciana mitugo iriku. Riu mwitu wakwa ri nyoni ciondo cio ruramukenia. No kamuci agatwiraga mimi staki hiyo shule no ndaratwira kiria kiratumeke atia areke riu agithire athiagira gwa cucu hau defo nigetha acoke ikuruke thukuru mathaa ma 8 na ngimumagaria na akigira ngari na agithie nginya Njoro na agikinya nginya kuu na tukirwo ni twakinya akomirire mami kambi kwa mai mami ni ro he kambiri akirwo ni mami nukai uthie mucio nigetha ukiria ki nigetha ucoke uthie thukuru. Akinya muciĩ ri muiritu akirwara ni ndi ndamenya murimu ucio ni uriku nginya umuthi arwarire aririe ro abuido kire uthie thukuru akoria thukuru niku shule ni wapi na niambia niende shule ni akina nani ajiririo uguo makigia na tukiona atari itheru shushu awa kimuhuri akota ebu ongea na dadi akoria dadi ni nani huyo mnaniambia niongee na yeye ni nani yani mwiritu ucio akiri undu utatutari twamenya nginya mystery riu ri rucini ri riu ni gwatuka egwa shushu niguo wao rucini gwituka no nginya haririo atwarwo cukuru to ni aragirire shushu ri wao ri akiugagire karia handu magirago guo nake akorwe hariria oke amutware amumagaria thie nake cukuru to ne ndanagithira mam auma uthi gucaria iria ri agicoka ndakorire mwana ni athire ndiui aya ni umagara reke amucarie ku mucie riu ndungimenya ungithie nako mami athire kugera iria nake akiumira bara ndenda gukwira ati muhunjia Ngai agitua gwika undu ri no no ria Nebukadnezar akirwo ni Ngai agituo nyamu akire nyeki no yari o mutitu ari ona meciria no ari ng'ombe ya muthemba ari nyamu ya muthemba Ngai no wamucokeirie meciria mariku macio mwana uyu nigetha arwe na lesbian to ni atwirite na tutiraigua tari kia hinya ri tondu dina ma percent ya ciana icio irahirire thukuru nyingi ni iraregete boarding that's obvious niguo riu witu akwa kumira bara handu hagere njira iria ngiumira kambe ya Defo ri agerire njira twitaga ya Gitemu riu agithia kiumira mwena wa Defo na haria Gatemu-ini kianda aya maguru ningihurirwo thimu ta 5 ami ahurira thimu akija oi ni ndiye gukuhe report iriku mwana tucaririe tutiramuona ngimuria njuke akijira ritho wa mbuyu na okatha ici ri uguka guteithia na kitha ici ngigugethie ngikiuga ni ngathie muthenya ungi rucini ni thithano cio tuku cia muthenya anjirie tiga kwamba guka reke twambe tumuca nginya irima ria njetwo ku nja ni mutheria mai rikirega kuma mai ni megukunura maroreka ni kuari reke mwana acario kambe wapi ni ndi ndona utuku munene tocio na nie njugaga ni Ngai warutaga wira muthenya ucio gugituka ni ugukoma ukome atia twaikaga tukihahokaga mwana ni athire ndoikaine kuria ri ni twakoma thaa 11 ni ndurikoma thinacara giuka gukinya thaa 11 hau na nuthu ri ngigua thimu yarira ngigua ria mwena ucio ngigua no wambui wakwa ni ndaririre ni gukena ngimuria wikwa kijira niko Nakuru town na nimeomba simu mahali kwa butchery naona ha stage huko mwena wa stage haria wagira roundabout ri roundabout ino nene itagwo ya Burugicua
ugikuruka uguo nigetha ikuruke na kianda to rathie nigetha utonye stage ya ngari ri atonyete mbucĩrĩ-inĩ iria iraraga ikiendio tuko hau akahoya thimũ ya mũndũ wa wĩra niĩ rĩ niĩ thimũ ngĩkĩoya mũirĩtu ngĩmwĩra thimũ kijira dadi mimi sijui vile nilikunja lakini mimi nataka kuja nyumbani. Mũndũ ũcio ahũrire thimũ harĩ we ngĩmwĩra mũirĩtu ũcio no wakwa na arorire wĩra ũmũnyitire nginya ũtigĩrĩre no wamũtonyia ngari cia gũka Nairobi tondũ ndakwĩra mũikare nake hau nginya ndĩrĩũka rĩ ndiĩkinya mwĩkĩre ngari no make sure no wamwĩkĩra ngari no tige wanengere namba ya mũndũ wa matatũ ũmũnyitithie ũguo na mũirĩtu ũcio ũngĩra mũndũ wa matatũ ona uma gũthiĩ kĩoro ũkamũrũmĩrĩra kana ũkera mũtumia ũyũ ũrĩ ngari-inĩ amũrũmĩrĩre tondũ tutiĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ arwarire. Mũirĩtu ũcio nĩ agĩũkire na agĩgĩkinya o wega akĩngora taũni ũmwetereire akinyire ta thaa 8 angorire tiromu ndamũrora ũrĩa ahuana magũrũ ngĩona rũkũngũ rumĩte magũrũ nginya haha arĩ na nguo ya cukuru ya skirt no fulana arĩ nengia ngaura ndime kĩndũ igũrũ na tũratũ open akinyĩtie rũkũngũ haha maru-inĩ tukimwaria tukiaragia ngikĩmũria kana nĩ kũnyua cai na kĩ no horo gĩthira na ngĩkĩmwĩra tukĩinũka ngira nyina tiga nake akĩambia hurũke rĩu rĩ o mũndũ arĩ meciria make rĩu nĩ twahiana rĩmwe ta tũtaraiguanĩra tondũ rĩu rĩngĩ nyina no ende acoke kũu na niĩ nĩ ndĩrarega tondũ hau twahonokerio rĩ ta njĩra mũndũ ũcio korwa noe mũirĩtu ũcio aumire ndefu magũrũ nginya Naikuru aumire thaa 2 akinya thaa 10 magũrũ athiĩte ta ngari akinya thaa 10 oka stage rĩ agĩikara harĩa hatu moro raini hau ndarĩ mũndũ araria nake na arĩ na ciringi 30 arĩ nacio akinya harĩa East End Total anjĩraga agũrire kagumu na kajuice agĩũka agĩikara haha stage nĩ araria na mũndũ akoragio nĩ andũ a matatũ msichana ni nini tukusaidia rĩu nĩrĩo ndonire haha rĩ ũguo rĩu kũringana na rũgano rũrĩa aheire anjĩraga ndetĩkĩria kũnjĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na ũhoro ũgĩkinya hau kuma Ndefũ gũka Njoro magũrũ thiĩ ũguo Naikuru akinyire thaa 10 it's a distance rĩu hau stage rĩ harĩa okire agĩikara thĩ gĩtĩ-inĩ rĩ gatĩ tũtũ tũigĩtwo wabici-inĩ cia Mororai-inĩ rĩ makĩhinga nĩ makĩeheragia stage ĩgatwarwo harĩa betũrũ-inĩ hau nĩho andũ mathiaga gũkuĩrwo rĩu agĩkĩrwo rĩu tondũ nĩ gwatuka rĩ na nĩ ũregire kwaria mũirĩtu rĩ nĩ tũrahinga wabici thiĩ ũikare harĩa betũrũ-inĩ hau ũguo kenda hau andũ makuagĩrwo ũgĩikare hau rĩ tondũ rĩu tũtigũtiga haha nĩ ũtukũ na nĩ nduma-inĩ o andũ a Mororai-inĩ na ũmwe wa anga nĩ amũgũrĩire caba cia nganaki rĩu rĩ mũirĩtu arara rũcinĩ tiwe gũgĩtwĩta nĩ anjĩraga ũtukũ rĩ ta thaa 5 rĩ hau ikarĩte rĩ nĩ hokire mũtumia mũkũrũ ũhiana tarĩ rũgendo nake arathiĩ agĩũka akĩikarĩra gĩtĩ harĩa maikarĩire kĩbomu-inĩ akĩmwarĩra mtoto nĩ nini baya msichana makĩaria hau makĩaria agĩcoka rĩu mũtumia ũcio tondũ ndarĩ na alternative rĩ akĩmwĩra akomere haha ũguo magũrũ-inĩ make akĩmũhumbĩra na kĩrĩa arĩ nakĩo ũguo kararire ha rũcinĩ rwa thinacara ciakinya rĩ harĩa aiguĩrĩire ikara thĩ rĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra nĩ athiĩ na ũhoro gĩka atĩa ararire nake hau no ũcio ũraika nĩ njĩraga andũ mũndũ gaikaraga wega nĩrĩa wĩ thĩna-inĩ Biblia ĩtwĩraga ũhingie marĩa ũrerwo nĩ maandĩko marĩa Ngai aragwatha wĩke na kũhingia marĩa Ngai aragwatha wĩke nĩ mamwe na gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera nĩguo to kũhoya na kũhinga nake hingo ya thĩna Ngai nĩ ageka atĩa nĩguo nĩ agakũhonokia ũguo rĩ he handũ hakinyaga mũhunjia ndũngĩhoya ĩhĩ ũndũ ũrĩa wekire na kũu mwega mbere ya Ngai nĩguo gũtetagĩra ũguo hingia marĩa Ngai aragwatha nake hingo ya thĩna nĩ agakũhonokia ciakinya thinacara mũtumia ũcio thaa 11:30 ũguo rĩ igũka gũkinya thinacara rĩ mũtumia rĩu akĩmwĩra nĩ athiĩ akiumagara agĩthiĩ mũirĩtu ũcio mararia na mũtumia ũcio hau no ngĩmwarĩria gũtirĩ
riu agioka ngimuria agitwira ndekwenda boarding ngimwira nie nindetikira ngimwira na ndigũgũcarĩria thukuru kayore gwĩ thukuru ta 10 uthiũrũrũke ciothe tondu gutire handu toĩ kayore ĩrĩa ũkũnjĩra nĩno nĩyo ngũgũthomithĩria agĩthiũrũrũka agĩkora secondary imwe etagwo High Link ndikũririkana yarĩ ya ngorofa nĩ thukuru ya ngorofa mũno nene anjĩrie niyo nĩyo ndona kuma mũciĩ gũthiĩ hau nĩ magũrũ nĩguo ngĩthiĩ tondu rĩu kũrĩa ũrarĩha school fees 30 rĩ haha tamu ĩmwe nĩ 5,000 ndarĩhire mwaka mũgima mũirĩtu ũcio aumaga mũciĩ akathiĩ thukuru nĩguo akangora hwaĩ-inĩ na thoma arĩkĩria cukuru ĩrĩkũ na niĩ ndirĩ ndona mess na harĩ ũndũ ũngĩ ta rĩu no ũgũrĩre ciana ciaku rwĩmbo rwa ndaci rwa ici mendete ndũngĩgũra reke nguo nĩ ũrimũ mũirĩtu ũcio rĩ secondary rĩ na ngwendaga gũ clarify haha Ngai aingĩrire thĩinĩ wa mwana wakwa no atũmire meciria make ma study still nigetha tũigue language tondu Ngai no anjĩra ndarenda ciana boarding ndiarĩ mũgirie ndarĩ na option ya kuga athomere ndĩ kana kĩ no ngĩona wega thukuru tondu nĩ akathoreki reke ndĩmũtware we nĩ thukuru cia kathoreki rĩu ũciũkire na namba ĩyo na namba ĩyo uma ũguo rĩ behave ũguo tondu Ngai ndendaga nĩkĩo arora meciria marĩkũ macio rĩu mũirĩtu nĩ akire ũguo arĩ secondary gũkũ tondu nĩ ndĩrĩ makoyana na mũirĩtu ũngĩ ũikaraga Komoroko mathiĩ Komoroko rĩ magathiĩ gũthikĩrĩria rwĩmbo kwa mũndũ ta rĩu ndaigua rũkĩhũra haha ngĩingĩra no ti gospel kijana tulifukuzwa nikaona badala nikuje nyumbani nitaenda shule jioni asubuhi nikaona ni tunaenda huko kwa huyo msichana rũrĩa marathikĩrĩria ti gospel tiga gospel tiga na gospel ameona wahonoka ni ndiagira mwana wĩtĩkio mũhunjia ona ingĩkorwo nĩ ndigĩra he ciana ciaku kĩrĩa tondu wĩ mũkũrino pamuhaka aigithĩ nduohire wĩ mũnene kana ohirwo ĩkana pamuhaka ũkarere ka mũkũrino mũhunjia andũ arĩa maratonya Ngai-inĩ na makagacĩra nĩ ta ithuĩ tũtionirio kanitha nĩ baba tũtirĩ twamĩingĩra baba atĩ kanitha atĩ mami wow nĩ kanitha ndĩrecarĩirie ndĩ mũgima na mũndũ ũrĩa wahunjĩirie rĩa mbere arĩ kwa idi nĩ akuire mũthenya ũngĩ ahurũke kwega twamwĩtaga Wakaba rĩu rĩ mũirĩtu wakwa rĩ mwaka ingatwo cukuru ata ndiũĩ nĩkĩ mekĩte ngathiĩ thukuru ngaoragia ngĩrwo ndarĩ kuo nĩ umire oka hwaĩ-inĩ ngĩmũria ulikuwa wapi kuna msichana mwingine wengine wa rafiki zangu wa Komoroko kwao kuko na music mzuri niende nikasikize gospel kana ki ndarurie nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu mwendete tika rwarĩ rwa mũirĩtu wĩtagwo Makarena kana rwarĩ rwa ndĩkĩrire ndathiĩ taũni ndagũrire uba igana uba igana atĩa ũguo na speaker ciao tika tũrathondeka thikũ ici ndudu tũraruta nĩ gĩkĩ kĩahingũrĩrwo kaigua ici cio nĩ iragamba na mabati tondu tutiarĩ cirĩgi ndagũrire igana ũguo ngĩmĩkanyĩrĩra hau ngĩmũria nĩ CD ĩrĩkũ ũrenda tondu nĩcio nona CD icio yang'ania ngĩgũra ndagũraga wiki nderwo rũrũ ngarehe ngĩcirundikana ciothe hau ndionaga hau ngĩmwĩra ici mũirĩtu ũcio no ndahũrire rwĩmbo rũu mweri ahũrire wiki cho akĩnoga rĩu ũkĩnjĩra ndũngĩhũrĩra mũirĩtu waku rwĩmbo rĩ atĩ mũirĩtu waku angĩina rwĩmbo rwa ndaci ndũngĩgũra rĩ no ndũĩ tondu tiwe we ũrakũra nĩguo ũcio no ũreka atĩa ũrakũra ũkũrĩire kũ nĩ maita maigana mwehithaga na baba wanyu mũgathiĩ mĩtugo mũkehitha mami wanyu na baba wanyu wanauma kanitha maita maigana ũgathiĩ na kũu waganu ũgatiga andũ rĩ maragoca me kanitha tũtirĩ twehitha na baba no niĩ nĩ ndehitha kwehitha na baba ũkehitha mũciari ũgathiĩ mĩtugo ngathiĩ video arabu iria twarĩhaga ciringi 3 arabu baba wanyu angĩamenyire angĩagwĩkire atĩ gwakwa nĩ ũgathario ikarĩte hamwe nĩ ũgathario biũ ũkahũrwo niĩ mũhunjia
nio ona ingikora bangi gwakwa nie ndingiaria atakire nie ndirakora tinie mwana ucio ari na mukurire Ngai arenda athiekite atia niguo no uguo ugite na experience ukeyonera maundu kona ithuĩ tuonaga tutari na aciari maramenya njira ndaigua marimu ingi mareta gukwanga muthuri no wa cietagwo atia muthuri uyu ameragwo anga hari nyamu njigua makihuthira cia kithungu iriko ciragwo atia ni kuri mundu muthemba fulani anga ni kuri mundu muthemba fulani cietagwo njigua cigwetagwo guku ni makansora narcissist anga narcissist anga na andu icio ni korogoco muhunjia twacirutire ku uramenyeire ku tuttiramenyire twajiriria guthomithio riu uritindaga ukiuga muthuri wakwa ni narcissist mutumia wakwa ni narcissist sijui ni muthuri wakwa ni ndu cikoragwo ire ithano ucio ni urimu muhunjia na tikuga ati tiguo aria mamenyete makabundithania ni manipulator wana kasere wana muhunjia ni video CD niguo ndagurire ta 200 nyamu yo no nginya ingirmire ha thitima-ine dududududu riu enwe na rera ciaku kihonoko-ini marire ikoumagara uguo ukageragia gucaria antena yo kameaga nima na nicio ici no igua akana gathire ndaci gaterete nyina gagithie kundu mathire kundu ngorofa town lift ndi arutaga wira hekiritwo giciringi mokire maria riu meciritie ni lift iho magioka matindikite makiingira waiguire ga story kau magwire na mwanake ucio nginya thi na nderite nyina nari wa secondary agwire kuu magithie mahururukite hu lift ni kuu irima riu magwire kuu na mitwe makwire ri hau niki tondu yo ratua ihuritha ni thao muno mwana waku ndangithikiriria rwimbo rwa ndaci ajuria ngwire na no mwana ko no arithie guthikiriria akiri citu maga mageke maundu nima mwana ucio ria ndamugurire ubeo amithikiririe wiki cio ono muthi tondu i sitting room ni manina wa mweri matari mamehingurira hau na ndimenyitithanitie nginya na TV undu ikwaria hau ndire tamaa ya undu ucio kindu gia keri ni giki kairitu gaka gakwa ga keri ri kundu twaikaraga ndiari TV nona mundu kate-ini cia mundu cia nyumba riu tondu nona nyumba ici tuikaraga cia single ina nyumba ithathatu mwena ona mwena ore ithano riu ri gitucicio-ini ri he handu mundu ina TV nyumba hena kamwanya ge kate-ini ne keugo haria mwisho kagathia kweheria nigetha kerore TV kwene niguo nacio ciana cia muci ucio ciamenya ikahinga karima kau igaikara ikanyitiriire atige kuona ciana iramenya njeri yakwa hapa inje aje makahinga karima kau arithirite ciana icio ikaigua uru ngagura ndikugura norimu ndikugura norimu review ndikuria riu kindu kiria kianjuragire biu gwitu mucii ni twaguragirwo ni baba Blue Band njuge ona jemu ni angiagurire rimwe for a while mwana wakwa ri gugathio kundu makaheo mugate wina jemu na Blue Band ni arenda kurugama ni akaramenya ni araririra thia karie ngira Ngai ui mwathani undeithie tu baba ni mwana wakwa ndakanaririre irio kwa mundu no igwika atia ndagurire jemu mukebe wa nuthu na Blue Band mukebe wa nuthu ndona ke mukebe kiu kia Blue Band ni cigithira ngeragwo njirwo mugate nginya haria ndaguraga nduka-ini ona ndina mathina ni ndaguraga mugate ruci-ini nginya mwene nduka ingiathire ndimukombe mugate ni aneaga na ndangineange riu anjiraga atiri akamera atiri sasa huyu kama ananunuanga mkate kila siku kwa nini ni munyime akinikopa tondu ni nguraga no no iguri mundu ngithii gukomba mugate na ndaguraga nie ciana ciakwa ono muthi utwi nawe Blue Band na jemu na mugate kindu kiria ungiheo gwakwa ukite na ihenya nicio indo cigana abu nona soda ici nyuagwo guraga soda iria ya 24 nona soda karia ka nuthu lita ndio akona ni ndiguraga kamwe thia kwa huru cero ngagura ngari yakwa nona ni gicuba gia soda njigaga kia Fanta ndari the notion ndakoretwo naguo riu ni ndigua ndi mwega ati no nyuire gacukari ngaigua ndatiga kicungucungu na mai maingi soda icio nguraga ire ithathatu huru cero ono muthi ungiuga hurirwo thimu soda icio iri gwakwa imwe cigitwo kabati ona andu mokaga gucera gwakwa ciana arata ciana ciakwa mokaga gucera manyue soda mugate ni gwakwa gutiagaga
ni nginya soda unguka wakwa uragio niki urenda na ndiguraga ni utonga muhunjia ni mwana ndaka ndui higwe mwende amena ko muno ni baba ngathie kwa mubaba munyinyi ri ndoima kwa baba munyinyi ngathie gucera kwa mama tono handu hakuhi ni mama ni anuma muno hanyira ri urathire ku ni getho thio gakiheo iria ria njega tondu guku ni wakona turiaga ogitheri na ngima yani akanuma tu aranjiguithia kiundo to uthire kwa mama riu tondu ri mama ni anyina umwe na mami ni thire kumucerera nake ndathie kuri ngarega kuria ni uria ndacoka kurumo ni ta ni baba munyinyi ri nake ani ko njuragia ndungu urarega kuria ugeciria ati waria irio thani imwe ni uguturia karumo ni ndu wa gwikara kwene ndathi na ri brother yako ihoi dikani ikwali mathiko ma baba kani mao ni andu aria makienjaga irima matirugagirwo matumbo naki ndakura kana gake kegaragaririe ni undu wa macio matumbo kona nyama gakaguruka riu kararira matumbo kumania na hau gwiciria kahire nyama gakinyira none ndugu ndakwira ndetekaria kindu kiria ndukanende mwana waku ategwo na kindu ni ndamagurira riu kwa jari ucio wa jemu kurira to jemu ni akore kirio kwene ndamire hagata ni kugura ta orimu na mugate makaria riu no muthi mugate ni wikaraga hau metha iguru ngatiga ngakoragwo ni ndirauria ndona no atigara ngamera mutikae gute ni kuhe nyoni iria ciukaga hau twikara ni hari nyoni nyingi muno gucigira hau mutigaikie takataka-ini ati ugateyo gucigira hau ire muhunjia no nie ni ndamenyire kindu raima mundu nikio mundu endaga muno kiria mundu araimwo nikio endaga muno riu no na nginya kimwana no na ngari ici ciumaga njeru ici huhagwo biringi tamenya ona mangihituka nayo thika rudi nyone no urutite mutwe ndingi mwariria na ngumuhe mbeca rucini urenda guthie ku ndenda guthie town ni menya ni ngari cia ici njeru athie gucaria ndimuheaga mbeca ngamwe enda tu na unidanganya huko agathie du icio no na ngari icio njeru ciumbaga tondu gutiagaga nganya irathie giru ngai irathie thika irathie ku ni njui ni endete riu muthenya umwe nigetha nyone horo haha no arehe thina ri biringi iria tumagira ri tondu nayo enigere ya green na pindiki imwe yawe kiguithio ni kamujuku kamutaro-ini ke hau wi na haria akarutite mai moka ugo ni kuri ngui riu giko kiu rukungurwa hatwo mamwe mokagira handu mutaro-ini riu akaguithia biringi ndingirutwo akara ngoka ngoria niki guthire biribiri ya biringi ya beje guithio mutaro-ini uyu ni ndungwa githaka ngimuria riu agikumakia na kindathi muthenya ungi ndokire na igiri kwanja cia goro ukire wagurite nyita biringi ndenda mina ta ngwenda town ndadi ni menya ari nganya ni ona ngihituka thika rudi arutite mutwe ndingiari nake ria ndamuheire freedom iyo riu ndathiaga na ndangithie makiria ya trifo ithano nikiu urona nikiramugia munengere kio ndangithie trifo makiria cigana ithano atanogete riu na agitinda nyumba Saturday na ngithie no drive ro ni ungidari story riu ni nganya turi hagi igana no utinde ugithiruka nayo urihite igana rimwe uguo yathie tiara thie uguo coke thie ku mwana ucio agoka rimwe ndamuhurire thimu ngimuria wiko niko kwa gari Mombasa Road ni nakuja nyumbani riu agerete ya Mombasa Road moke maigirire uguo express ni ngenage ndimwaro umefika bora ufike tu nyumbani riu thina uria uthinagia ni hure thimu njigue mteja tondu riu ngihura thimu igue mteja riu ni menya hau ni hokire na bengi no ngamenya tondu thimu ni kuhuthagirwo nginya na ma video ri uguo kuwe guthiete ni ngumenyaga thaa imwe gikinya thimu ndiri mwaki niguo ningi thamiri ya mundu ni kwiraga mundu ethina-ini nie na nona nginya iritu ya maganaga ugakora mwiritu athire ria mbere uguo aragia ihu ni kuhingirwo very true very true leke mundu ucio interview na ciana iria ingi ithe matwahuragwo ni baba ngai ungiararire kwende by the time ungikora airitu aingi aria makoragwo me exposed ri muiritu ucio ona tuge mari a miaka yo minini ri teenager ma Gen Z ri muiritu ucio atakiheneka goro uguo arafu ni ari na experience yake ya maundu riu ri nitutiga kuoya maundu guku ta turi araika tumitu ciarirwo thi no tukagera guku ni atia tutoi ithui
Gutire. Ne? Mwana yuka kunjire na gonoria ona angirwara agithii ugo ndiramenya uyu ri. Uyu murimu uri ari naguo ri no ndimutwarire ndagitari ndire ndagitari tamurie niki kiuru. Riu ndagitari akuhe uhoro. Muthondeke na ndukareke amenye ni ndamenya. Tunaendelea namna hiyo na akigio muno murimu ucio no guikara ngiuragie thi one ndagitari akwire. Tondu ithuĩ kuria tugereire ri ni tureke ona cio ciana citu ciike atia. Na aria murahurira thimu wakorwo ni wamenya uri waihurio na roho mutheru ukadisatwo na matabi tiga kuhurira thimu to no ukumena tondu ndu uria ndikitie kuona munene muhunjia ni andu aria matunyirwo roho mutheru mekiriro mariraga ungiaga kumenya wega no maiguire tha no nui Ngai agithie gukutunya agithie ogithie kwagana kana ogithie gwika undu uria ungikuraga kiroho Ngai akwaragiria continuously ndutige kugera njira iyo njira iyo ni agikugereire ndutige riu eno waga gwika atia niguo afu andu mena biashara guthuka yakwa biashara ciana menya maundu maria wikite nigetha biashara yaku ituike ni irathuka ndingithukora uguo muhunjia tangurini ingithuka uguo ithukaga ina gitumi lazima kuwe na sababu ithukaga kwina ki gitumi na ndukorie wakorwo ni uramenya njira iria wikite atia ugereire tigai gutura mutengeraga guku mahoi-ini ukigeria ni na guku na ndi hari andu mahuragira thimu mundu akamba kung'ana muhunjia ndirona ni uteithitio muno ni Ngai ndirona wi mundu wa Ngai ni mundu angijuka raini iyo nimenyaga he mutego areka atia mundu ucio district kiurona akiamba gukugana district niguo ajoka akarekia kibomu kingi ukona mutireka atia mutiraiguana niguo na ndigukwira ma wakorwo ni uranda mundu muhunjia matatigaga nake niguo tondu no wikoragera wakorwo ni uranda mundu muhunjia niguo wimenyerere muno tondu no uririra muhunjia ucio wathie nake ena mwaki wiho utangihoria we utura ucinaga riria ugwika atia na muhunjia to gukoma nake ungituika mundu wa kuhenagia muhunjia kiria urenda ukamuhenia kiria urenda ukamwira ri o kiria shunga sana na mutigae kuroka kwa hunjia thaa ciothe ndagika ithira ri githira kwa muhunjia ndagika 20 githira kwa muhunjia urikora muhunjia ri njagana no uthire kumucogotha uguo ni hagie na protocol hari ki hari andu aria mathuritwo afu he mundu ranumirira na Prado Njiro we mwana ngaigua gukena niki we unanifuata na hii Prado ya black ndigukuria arakurumirira kienda ki ndeto icio koretwo ngeria he mundu umwe ndiramenya kana ni cia tene kana ni ici na hunjia ni oru ni moraganaga muno we numira uguo ranumirira no ata ndiragwitigira hari uroko kahinga ngari yakwa kahingiriria ithe ndiroko murango-ini haria uri nguhete maita maigana ona we ukatu uka uguo ikite atia ukite utakipata iyo nituguthomerwo breaking news njukatu niki hii arenda ndiyo niki arenda wina Prado ya black ona ndirenda kumithoma namba nigetha ndikamige mutwe no ukite maita maya meri ndina kawira nawe nitukuonana tondu njira iyo uragera ti njega niguo na ni ndire na guoya na ku haria ukaga ona ukahingiriria kwanja arahingiririe muthenya umwe ngigura indo handu ndaguragira ciana cirio ici tugura nyamu ici tugura chicken tago pizza something like that chicken pizza hada pakite ngari aroka arahinga riu ndu urariganirwo ni atiri muthuri mahinda maria urahingiririe ngari yaku ina gitv hau mbere ona ekira ni ndironaga njikarite handu ndirona ndu ngari kungikorwo kuri tukwikire tv thiini gite ndurakiona riu ndi haria ndiri ni ndirona mundu ucio kamuona ni ndirona hau ngieheria mutungu nigetha nyone kamera ni ndirakuona no ndakwira please ni ndiguthaitha wenda guka uguo koka to he mundu mwekire uguo hau njikaraga hari ngamuri ugithii kumira bara hari chaos iyo aigitwo ni mundu muici ngamenyera guthambagia ho ngari ikindune o ngimira ngathambirio ha kumbe ni ici aria maiaga ngari Kagundo Road ndikire ndathie ho ni ndiuma ngari igithambio njikara thiini
Gĩthambia igũrũ nginya thĩinĩ akĩrĩ kweheria magũrũ we mũgeka ũcio ũhunjia watinda ũkĩehera ngari ĩgĩthambio gĩtĩ gĩtaragĩthambio gĩtĩ nĩaka kĩrathambio ndiumaga mũigagĩrwo gatĩ kangĩ harĩa hatirĩ shade yani andũ arĩa mathambagia ngari matithondekagĩra andũ handũ comfortable ũngĩikara rĩu ũrona harĩa mũigĩirwo maĩ nĩ mahũrirwo moke nĩ njikaga thĩinĩ rĩu hakinya nĩ arenda kũruta kamũgega gaka ndĩna konjoya magũrũ hanini ngakinya bureki toa upanguze mũrango vile unataka harĩa nyumaga nĩ mũrango ũkĩhũrwo maĩ ũguo mahũraga taraundi hau ngakĩmweherera ũguo nĩ njiguaga ndĩ comfortable ndũ rĩngĩ ngari ĩyo gũthambĩrio ithaa igima ũikarĩte harĩa na ndũrĩ comfortable harĩa matũigĩire itĩ icio maigaga nĩguo mũthuri wĩ hau akamenyera ndatwara ngari agoka haha gĩcicio-inĩ endaga nyume ngari ĩgĩthambio na nĩwe mwene car wash o ndathiĩ gũtwara ngari acokio ribathi niĩ njokagia ngari ribathi ĩkarora na bara kũrĩa ngumĩte niĩ nditurumithagia mũtwe thĩinĩ tondũ andũ arĩa maiyaga ngari andũ arĩa aganu metagĩrĩra ũturume to ũtaremenya mokaga makaiga yao thutha rĩu hau mũngĩgia no kĩmera makweherere rĩ nĩho nyitagĩrwo no niĩ ngĩthiĩ hingo ciothe njokaga ribathi ngarora bara rĩu ũcio amenyerete oka o ndaingĩra ageta andũ angĩ magoka magatonyia ngari parking ĩthambagio hamwe na yakwa yao ĩkapakwo marenda nyume ngari tondũ hau niho makũnyitagĩra na mũcinga makwĩra ndũkarie na niĩ nĩtũraima agokaga haha ũguo njũthagĩrie gĩcicio-inĩ haha mbere akĩnyonia nĩ niarorete na ndarari arenda nyume tondũ nĩwe mũtu wa gũthambĩria ngari wĩ thĩinĩ kĩ ngĩmwĩra we nĩtũragiana ekire ũguo maita maya merĩ na ngĩra mwene hau ngĩmwĩra mũndũ ũcio ũkomborithĩtie kao cio yaku nĩ mũici anjĩrire anyitirwo na mũthenya ũcio anyitirwo akĩũragwo what thikũ ciake igĩkinyĩra ha rĩu nawe wa Prado ũgũkinyithĩria okoguo ũkĩte kamũira ũkũnganio na gũkũ tũgũkĩmenya no tũkũmenya kamũira ũnganĩtio na gũkũ no tũkũmenya we na tondũ korwo na mũtumia waku korwo na mũtumia ene hau ngari-inĩ we thiĩ na mbere tu ndakorwo na mũka ũguo nĩ njakara iho okoguo ũkĩte ndakũhera wani gũkũ gacaimoke tondũ ndikoretwo ngĩra Ngai mũndũ ũyũ nĩ arangia tondũ nĩ ndĩrenda kwamba kũmũhe ihinda rĩa kwamba gwĩciria ũrĩa areka atĩa areka no yo nĩ ũkwĩrira wakorwo nĩ athire wĩmenyerere ngari nĩ gũtahanio tondũ ĩyo ndangĩkorwo arĩhĩte no rĩende mũĩ na ndĩgũtahwo kũguo ekũgwa kũgwa na yakane mwĩna mũtumia hau thĩinĩ wene kwanja wene nitakipata tu no nĩndakũhe warning rĩu rĩ ndinaria na ũru atikũmena ndĩramena andũ aya no wĩmenyerere mũhunjia na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ twĩ handũ Ngai arenda wĩra wake ũrutwo na ihenya ndekire ũguo hingo ĩmwe twĩkaga nĩ hwaĩ nĩ iyo ndĩ worship rĩ nderwo nĩ roho wa Ngai ndũmũnona kũrĩa guothe ũtũraga ũrũraga ũkĩhunjia injiri na gũkũ barabara street-inĩ andũ acio othe ũhunjĩirie injiri rĩ namba nene yao rĩ nĩ makũiguĩte na nĩ maregire ũhoro rĩu nona ũrĩa mahuana rĩu ngakĩonia mũndũ wothe wanathikĩrĩria no atĩ ũhoro ũcio wamaheire kaba matangĩkire atĩa tangĩamaheire tondũ nĩho judgment ĩkĩte atĩa we nawe wamenyire Kristo kaba ũtangĩekire atĩa ũtangĩamũmenyire Ngai angĩgagũtwĩra no guo ũtekire atĩa thĩna ũrĩa mũnene nĩ kũigua ũhoro ũrĩkũ rĩu ũndũ ũyũ wa kũhoera andũ na nĩ ndĩrera andũ niĩ wakorwo nĩ mwana wĩna thĩna rĩ wa njohi na kĩrĩ tigai kũhũrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio na mũtige kũhũrĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũgũrũkĩte no hakorwo nĩ mũrimũ wĩnaguo hũrĩra he mũthuri ndĩrahoeire mũtumia ndĩrahoeire iu kana gake kemo anjĩrie nĩ kamwarĩ anga me Mombasa karatwarĩtwo thibitarĩ kaimbĩte ndagatirĩ kĩndũ kararĩa na ndiũĩ maranjĩrire nũ wao ũrakuĩte na ũndũ wa mũrimũ ũcio wa kũimba nda rĩu nyina arahũ tata wao egũkũ Nairobi ahũ hoera kana kau ĩ tondũ rĩu nĩ tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu tũcarie mũrimũ nĩ nda na gatirĩ kĩndũ kararĩa karĩa no gũtahĩka kĩmeke tũkahoere kĩhoya iyo ũmũthĩ nĩrĩo anjĩra wakahoera mũthenya ũcio
katia komaga gakomire ta mathaa maigana muthenya gagiukira ri okire koriti irio na gatiari ndagitari akiuria ni nako aya improve hivi ira atindio thibitari nigetha observe arokire ni ari irio wega muno ndari handu na rugari urathira no rugari ucio mwike oda angi mundu ekira wona thutha riu anjira umuthi ahurira thimu anjira ni kauma thibitari umuthi okay riu niko kiri andu aingi tuhoete nao na hari ungi urahurire ndi haja oi pastor gukuhurire thimu ruci ni ndakwira ni ndenda ngiri 18 haria ndi thiina-ini ahurite twi guku ri anjiriga niguo gikinya muci hwaini akenja oi ngai pastor ngai akwende akuiguire tha tondu ihara aku ni rikire atia ngiricio ngwenda gutwendire ni nyonire 18 no horo eka atia niguo riu ri aria arwaru mundu mwako wi murwaru ni hurira thimu tondu ni ndero ni ngai harakice undu-ini wigi andu aria arwaru okay na inyue murwarite mukahonio twahoya na inyue niguo andikai message platform-ini no wandike hau thi reke message cia honio cia uira cikire iguku thi tondu ni muhunjia tigwite andirete niguo ni nderutirie kwirwo ni ngai ngagutumira na kuhoera andu makahona niguo tareke ngurie wagi thiru na hunjia mokaga haha niguo ndienda kwihurira ndebe ahunjia mokaga haha ri angiheo uira ni andu 3 5 10 ni mahonete ri wagirwo ni kubehave atia ngira rugama konwe 10 ngiraigua maundu reke ngwire ndaoire mutumia ungi kana gake karutitwo thibitari kena kironda haha anjira ni ndetirwo cukuru kena kironda haha nduite gikauma acio ucio ni murimu uriku ndamwira ndiu no ni tuhoe na agakirwa agakue kuma cukuru ndagagatige akini na thiku icio twahurira thimu anja kironda ni githiru anjira ati muhunjia no nyende kumenya murimu ucio ni uriku no raumite ku ni dina ndoria ngai ri gwatwikire gutire haja gutinda ngimwika atia no ni murimu wa ngothi ukauthu nginya ndiuka nurona mundu athuite githemithũ nginya gikauma kironda niguo arekite haha nginya gikauma kironda riu ni ndera andu acio marwarite tuhoe nawe tondu ucio niguo wira uria ngai areka atia uria gwiteire na niguo arenda kuruta ndera riu tengerie amunu me mukije athie mochari ngokirie niguo mundu rahurire thimu anjira evangelist baba ni akua na ni njui ngai waku ni ekaga undu no nyende umuhoere acoke ndahinga maitho guo ndiramwira aca ni ndimwiraga ndahoire mami akiongererwo miaka 15 uria igua ngiruta wira ucio anga ni rwaruta akiongererwo miaka 10 5 no thina uria mami onire kabange akuite riu nani ona mwana wakwa ingirwo ni eguthie tikimuhoera aikare nieke atia tondu hau amuhoera thina uria ukurio ni undu ucio no ucio mwana nduri weka atia avu igo mwe ni hurirwo ni andu eri makija ko tangihoya tu acoke kamera ihi thiko ni njiku atia riu manja nari ukerire ngamwira uhoro ni ahetwo angikorwo ndaraigua ithuĩ ri ndihingo ariũka nĩ hingo gũka kũigua aca hingo ĩmwe ngathi harĩa flyover ira ũcio anga nĩndutĩte platform-inĩ yakwa ngathi o ũguo ũrĩa ũngĩ wa matatũ ũguo ngathiĩ mũciĩ ngĩinũka rĩ wona ha flyover ha kĩmungu-inĩ hau rungu ngoka ngarũgama hau ndarũgama haha rĩ nĩ ithaa rĩa 11 ĩrorete tarĩ thinacara nisa ni karũgama stage ya flyover harĩa rũgongo nĩ wamĩona yarũgama ĩkauma mũtumia ena kana niĩ ona ndirĩ na shughuli nao agacoka mbeca iria mũtumia ũyũ etagio rĩ citiaiganaga nĩ agĩte mbeca cia kũiganĩria nĩ kĩondo gĩtirĩ ngari-inĩ akĩra ikanga rĩmũrutĩre kĩondo igũrũ no tũnisa nĩ tũtũ tũikagia kĩondo igũrũ aruta ikanga rĩkĩnyita ngari ũguo ndarikana wĩra ũcio akigucia mutumia agucirio kuma stage iyo ayuka kinya kimungu-ini ate mutu ndereba ndatwarithia ngari onake nitakuruka na ndarera ikanga rĩa kereki arutirwo harĩa stage no haria agaio mukira-ini wa bara ngari irathio kahora riu arumitie mwana
Agĩũka harĩa arekeirio haragana na kuo agĩthiĩ kũrora mwana agĩkoraga atirahuhia ndarĩ hau. Atamenya ndingĩkwĩra nĩkĩndetereire tondũ nĩhokĩte ngari nyingĩ ikĩhĩtũkaga. Rĩu yaugire mbure ona kana gatirahuhia akohorania ndonire kagwa ngĩra Ngai ui muoyo nĩ njũĩ ndũkinyĩte ũcokie haha angĩkorwo nĩ ihinda. Kana kau nĩ kũhaya kahaire. Kwathimũra. Agakĩanjia kũrĩra. Tikuga tũtingĩka maũndũ mamwe mũhunjia. No niĩ kũrĩa ngereirio nĩ Ngai nĩgetha akahe kĩheo gĩkĩ rĩ. Nĩ kwamba kũrutwo rĩrĩ. Nĩ nguo ya pride. Nĩyo yambĩte gwĩka atĩa kũrutwo tondũ ngwĩre ĩno Ngai nĩanogetio nĩ makanitha. Okay. Of you. Ngai nĩanogetio nĩ makanitha. Of you. Nĩguo. Amechoka. Okay. Na nĩ mũno. Nĩguo. Ũguo rĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Ona no andikire ũguo. Nginya kwanyu. Ndĩmũtiria kũrino. Ona kwanyu gũtirĩ Ngai. Nĩkĩ kĩratũma kwage kana nĩ gĩthimi kĩrĩkũ? Maandĩko maugaga mũndũ angĩkuĩra haha rĩ. Ĩria no yothe itũra rĩrĩ rĩothe rĩkũgĩa thahu. Ũmwe tu. Nĩguo. Ũmwe angĩkuĩra haha. Agwatagia thahu itũra rĩrĩkũ? Rĩrĩ rĩothe. Mũhunjia. Old Testament rĩ. Mũthĩnjĩri agĩthiĩ gũtonya na harĩa Atamost rĩ. Nĩmatiakaga gwĩka ũguo ũbumba nĩgetha gĩtama kĩrĩa kĩhũthe. Nĩguo. Agatonya. Atonyaga ohetwo na kũgũrũ rũrigi. Agĩtonya ha. Arĩa. Nĩgetha akuĩra na hau rĩ. Arĩkururio. Rĩu mũkururania na mũkurururio othe mahuanaine atĩa? Ũguo. Wakorwo he mũhunjia ũrarũgama kĩgongona-inĩ ena ũhoro wa ma. Nĩ ũmwe harĩ andũ 10. Na ũrĩa wĩna ũhoro wa ma kĩgongona-inĩ ona ti mũhunjia. Aikarĩte kũu mũndũ mũtareka atĩa? Kanitha-inĩ rĩ gũtirĩ Ngai. No tũcokirie. Tũcokie Ngai kũ? Na tũngĩcokia Ngai na gwĩka atĩa? Andũ erĩ atatũ rĩ makorwo mena ũthiũ. No namba nene rĩu harĩa tũrĩ kanitha 90% gũtirĩ Ngai. Ũguo wewe ũrehenia ũroiga ũrateng'era kũna ũgacaria Ngai rĩ gũtirĩ. Niĩ mũhunjia nĩ njũrũrĩte makanitha ũĩ niĩ kũrũra nĩguo ngĩcaria mũhoro ũyũ nĩguo nginya rĩmwe Kristo akĩnjĩra enough is enough ndũgathiĩ rĩngĩ. Nĩrĩo ndamũrire ũrenda thiĩ kũ? Akĩnjĩra thiĩ kũna. Nyambe nĩ ndĩrenda ũndũ harĩ ũndũ ndĩrenda gũgwĩka wĩkũ. Nĩrĩo ndahuanire ta ndahorerire. No ngũkwĩra ũũ nginya tiga ũguo andũ mathiaga kwa nabii na gũkũ Mathare na akũmaugage atĩ nĩ kwa nabii a maheni mathiĩte. Matikoragwo marĩ anabii a maheni. Nĩguo. Makoragwo kuo andũ nĩ gwĩtukania mekire atĩa? Metukanirie. Rĩu percent ĩrĩa nene ya andũ aingĩ matirĩ na mwathani thĩinĩ wao. Na maũndũ moru marekĩrwo itina-inĩ irĩkũ icio. Na andũ arĩa mareka maũndũ macio makamenyera makaga gwĩka atĩa? Matirona tarĩ ũndũ. He mũthuri ũmwe arũgamaga gwitũ arũgamaga rariĩ gĩtĩ kĩa mbunge na akuire arĩ bishop. Ahetwo nyũmba nĩ mũthũngũ cia gwaka mbeca cia gwaka nyũmba ya ngoroba ta 15. Okay. Kũndũ kũu gwitũ Kayore. Akera mũndũ ũcio nĩ gwaka na akamwĩra nĩ anjĩirie project na mabu ikaigwo na mũcoro wĩ hau ũroneka. Na mũndũ ũrĩa wahingũra nyũmba wakerwo nĩ ndĩku oke. Mũthuri ũcio magĩtukanĩire ndege. Rĩu kĩmwana kĩa mũthuri ũcio rĩ gĩkeraga andũ atĩrĩrĩ baba ngua siku hizi amekuwa devil worshiper. Anaendaga kufanya hivi na hivi kule. Ciana ciake ciagwa ikaunĩka. Ũkaigua mwana nĩ unĩkire ihĩndĩ. Rĩu ithe rĩ arokire gũkua. Mũndũ ũmwe na thĩna mũingĩ mũno. Na arĩ ndungata arĩ bishop ahetwo mbeca nyingĩ mũno cia gwaka kĩgongona. Rĩu mũhunjia witũ angĩtuĩka nĩ mwaganu arĩ harĩa mbere rĩ gũgũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ kanitha-inĩ rĩ niĩ nĩ ngũmwĩra mũtige gũteng'era mũgĩcaria kanitha. Nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩra makaigua pastor ndũnjĩre kanitha ũrĩa mwega. Niĩ ndikũrega
Nĩ ũraigua ngiuga ndagĩte na kĩoneki ngĩona twarĩte raini ũguo tũgĩthiĩ kũingĩra Jerusalemu. Jesu Kristo agĩũka tũhĩtũkĩtie arĩa arahĩtũkia arĩa maikarĩte wega. Tũrĩ o hau raini-inĩ ya andũ arĩa marathiĩ kũingĩra. Harĩ na atumia na a kanitha wa Catholic masista mena makuo complete. Marĩ mbere yakwa. Jesu Kristo agĩũka kũhĩtũka ngĩmũrũgamia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra kana nĩ niĩ ndĩrahĩtia aya rĩ kai maraingĩra gũkũ tũingĩraga na tũriguo tũmahũrĩte. Akĩnjĩra thĩnjo ĩrĩa ĩhe andũ aya meheaga aya rĩ ũrĩa waikara wega nĩ ngamũhe muoyo. Marĩ tana raini-inĩ. Rĩu niĩ ndingiuga nĩ ngũhũra mũndũ no athiĩ kanitha-inĩ ũgĩthiĩ gũcaria Ngai rĩ umbati. Nĩguo. Wa kerĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ ũyũ ta AIDS rĩ na cancer rĩ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio matukũ ma mũico. Ka ndĩrĩ ho? Ĩho. Nĩkĩ tũrateng'era tũkĩenda kuuga? Tenda kuuga atĩa? Haya. Nona kaũndũ gaka ka Ebola karerirwo nĩ renda rehwo Kenya. Foundation ya Bill Gates rĩ nĩ marĩ kĩndũ maiguanĩire ũguo maikara thĩ marĩ G something. Nĩcagwo ite icio nene. Makiuga nĩ marenda gũkua Africa bilioni anga cigana. Matirĩ marahota kũmeet target yao. Nĩguo. Ũguo kĩrĩa kĩngĩ nina andũ kuma Africa rĩ no maragĩca no maragĩcaria no marakĩre no mararehe no kĩroka. Rĩu rĩ no tũcaririo njĩra yothe ngĩka atĩa. Ona he kanyamũ kangĩ nguona ethere kũrĩa gathiĩ mauga atĩ nĩ mararekereria mosquito anga cigana na atĩ gĩtũmi gĩa kũrekereria mosquito icio rĩ nĩguo cioka okorwo nĩ mosquito ya njamba yonana na ĩno ĩngĩ ya kawaida ya mũkarĩ ĩno ndĩngĩciara but in real sense atĩ rĩu marenda kũnina mosquito no rĩu rĩ we no wĩtĩkanie na ũhoro ũcio. Rĩu rĩ ĩto ya kũnina andũ ya kũnina andũ he tũnyamũ twetagwo twatũrũmaga ũkarwara wakonaga ũkoraga gokĩire twathirire Ngai atũmire gathire wakonaga ũgakonera gũkũ rĩera-inĩ ũkonaga geka atĩa. Bũrũri ũyũ nĩ wendetwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na ndĩraririe ũhoro wa nabii haha niĩ matiranja mũhunjia na nĩ matũmĩte tũnoge. Ndikaikarĩte ũrahingũrĩra nĩ ndonio nĩ Ngai nĩ gũkũgĩa thĩna harĩa ũguo Kencom nĩ ndonio nĩ Ngai kũragĩa thĩna kamũkũnjia ngakũ na andũ nĩ mekũrũa ndona girigiri gũtuthũkĩte haro. Hingo ciothe ũgĩthiĩ mitandao-inĩ no ũru kweri atĩrĩrĩ mũhunjia Ngai onagia mũndũ ũndũ nĩgetha eke atĩa aũrũgamie. Nĩguo. Ũngĩrwo nĩ Ngai nĩ ngwĩka ũũ. Ngai nona mũndũ ũrĩa nĩ kĩrĩa Sodom gũgĩcinwo rĩ mũndũ ũcio magĩte na discussion na Ngai ihinda rĩigana atĩa inene anjirie na mass akĩrwo acio nĩ ngũrĩcina nĩ mokire magĩũka kũ break down gwa 10 marutanĩtie 20 na 30 na 40 na 50 nĩguo kaithio tũtarĩ kũ breakĩrwo. Nĩ ndona ciana citũ ikuĩte cirakua nĩ ũndũ wa ta rĩu nũguo na ciana ici irakuire kamwe nĩ no shaitani ũratonyire kuo araruta wĩra ũcio. Nĩguo. Nĩ nĩkĩ kĩratũma ũrutĩke tondũ protection ya Ngai ndĩrĩ ha. Ndĩrĩ hau. Mũhunjia protection ya Ngai ndĩrĩ ha. Ndĩrĩ hau. Ndiĩ kana nĩ ũrona kĩndũ kĩũkĩte hakuhĩ ũrĩ gĩtigĩtie hanini gĩkũgũthe rĩ Ngai agakĩrũgamia ũkona haha na matika nĩ mwathani wa ngitĩra haha nĩ kĩama gĩeka atĩa. Ngai rĩ ciana ici twatwara mabũndingi tũngĩikara wega rĩ itingĩona thĩna ũyũ no tondũ Ngai nĩ ararakario nĩguo nĩkĩo arareka mũrango ũcio kawe akehera tondũ ti mũkenu mwĩrute. Nĩguo. Rĩu rĩ anabii nĩ maranogia na kĩndũ gĩkĩ na ndikĩrĩ na right ya gũkĩnoga tondũ nani ndĩ mũnabii no gũngĩhoteka atĩa mũhunjia hingo ciothe ũrotaga ndũmĩrĩri cia gĩkuũ gũtingĩhotekeka au atĩ ũrĩa bũrũri ũkũhũrwo ũikaikarĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa waheana nĩ ndona tũkĩhũrwo na bomu. Kaĩ niĩ mũthenya ũrĩa bomb blast yahũrire nderitwo nĩ Ngai ngue mũthenya ũcio kamera ũtukũ ũthiĩ na kamera ũthiĩ ũkĩhũraga mbica nĩ harĩ handũ ndĩrĩ gũtonyia nĩgetha ũhonokie. Bomu yake ĩrĩa yarutirwo ndĩha na nĩ njugĩte ũndũ ũcio gũkũ. Kaĩ Ngai ũraheana message atarĩ suluhisho. Gũtuĩke gĩa atĩ we wathiĩ kwa mũndũ kũmũrathĩra ũikaraga hau ta Jona Nineve ikarĩte harĩa etereire itũũra rĩninwo na nĩ atwarire ndũmĩrĩri ndareke andũ merire. Rĩu ndĩ na anabii gũkũ mũhunjia
he mundu iriga he muthuri murata wakwa na ni murata agaka nyumba akenda kuhe ngarega tukihoya ngero ni Ngai mwire ndari no tonga wa ng'ombe na mburi ndari no tonga wa thakame na akajitikia agacoka agacemania na munabii ungi akamwira evangelist ni gukuhenia arakuhenirie uri no tonga wa ng'ombe na thakame ndugure wone ni guciara na ni makarehe ng'ombe ta 5 anga 6 no ndu ria fani mundu ucio wira uria arutaga wake tigo wa ng'ombe mwisho wa mweri no nginya arute mbeca cia kurugamira ng'ombe iriku hau he wira atire ni fan kuri andu marithagia mburi fan ukaigua ata mundu uria warithagia ostrich haga ciari ha ostrich haria riri Catex ugitonya buruburu githia ati mundu atura na kimugunda wa nyaga hau nyaga nyaga ostrich nyaga urarithia ki fan ari nacio cia fan no ena mbia muthuri wari muto ne ndui akahigo wari munini we ena mbia no arithie muthuri miaka yo ri era 90s ri he muthuri ona tugiuka 2000 nona haria njira ya utonya buruburu mitautari hau kona ine yo fetro-ini ya toto mwene toto yo ari na nyaga arithitie ku tafote niguo arithagia for fun tondu ti matumbĩ irarekia akendia andu magathia gwika atia na muthuri ucio riri akuire no kweherio cia thirire uguo haya kuri andu metagwo giraffe sijui crocodile what kwina giraffe center kwina giraffe agaki kuri andu maigite nyamu uguo andu mathia gwika atia for fun we no urithie ng'ombe 5 for fun wacoka hero ni munabii tondu ng'ombe ni iraria na ikahuna ati wina utonga wa thakame na itirakurehere kindu no uraria maheni riu uyu niwe wa kuhenia ucio niwe wa muhenia na akajuka iguru muno akaja ndi munabii wa maheni niko gatiraria no kai ng'ombe urutaga mbeca muhuko tondu athikagiria video ciakwa ri mbeca urutaga muhuko nduri murathimire utonga ucio murata wakwa tutige kurathiro rathaga riu ndegirio ngiuruga kiba ruto ni arakua ruto ni akukua no ni kuri andu taru ri he hindi ngihoi na ndigukenda kwanirira muno he munabii wi hoi ataimaga gwikike kiundu ona gwikike taru tuge ni aritie uhoro wa kauga no he hindi season gikinyaga fulani ukona maundu taru go cukuru cirahe ri kana ringi he hindi ki mweri wena na December ukoraga ni kuragia na accident muno kana ringi gugakorwo atiriri ni gukura mbura nona no ni andu ni matangathaga riu ni akorwo wekite karisaji gake wega akamenya ringi ni gukura kana twi mweri ni wa December wena na ngari ni cikwika atia riu ukaga ringi ngakimona mitambo-ini no tonda kirioka guku akauga ngari ni ikugwa na nitwagire nitwatumirio tonda mugirio ke guku riu ri ngari ngiahithirie igwe tu aigwe fununu ni kwagwa ngari ero ndoreti akoragwo ndumire mbica no hakiona no aregire heane ndumire ndureke njuke njuge ero ni yagwa na ndakiugite nyeni nginya ngimuria kora kenderero ndu ucio atiriri ni unabii wa na kuyu kengwire na ndiratia kiheo kiria hetwo ni Ngai ri niguo ni kimwe gia kiria ndurite nyendete no ni ndiraturite njikite campaign na ihenya muno ndikigie niguo no hingo ndiari gia kuria uguo kone ndaheirwo hingo yo ingiatwikire mwaki uraka no uguo ajeki niguo riu ri ni uthie na face ya Ngai wa mbere riu na ngithie gutungata ndiratungata nigetha nyone gia kuria tondu kiria Ngai ahete ri ni kire tondu riu angikorwo ni uraria no kanywa no geka maria mangi ri andu ingi manja nduri kindu ri tondu ri brought Nairobi nditikirekaga skatai ataskatai no ni gia kuria na kunywa ndireka atia ndirahoya weri ni andu igana urona makite nyumba na kuicagi na matigathi kuku na matigaikara nje mutumia umwe etagwo Capital ari murata wakwa mihang'oma handio ndamwendagiria indo mutumia ucio ma akite mucii muthaka gicagi no na mucii Murang'a wa milioni ta 30 mungaru ndenda gukwira atiriri na guko ona mihang'o ari na broti
maharia mekaga mathiaga gwika finishing yeko ri muthenya wa guthii gwikira curtain dirisha cia nyumba ni agurite na ikareka magithii gwikira curtain icio ta Thursday akwire anga Friday anga Saturday akiumia akwire Friday akiumia kiu mutumia njo anyitirwo ni heart attack wira-ini rucini agitana uri etire ndakinyire haria ari muthuri wake akimwikira ngari agikinya thibitari akirwo ni akuire ni wako he mundu wandiria tondu ni ndaririre ni kindu kimwe mutumia ucio anjetaga indo ta cia 40 agathia kane cash uguo ingionire gathimu gake ni ahe order ndaigua ndacokeria Ngai ngatho na kaingĩ anjetagia Saturday na nĩ niguo andũ aingĩ matagũraga niĩ rĩrĩa akuire ndaiguire ũru rĩu rĩ nyũmba ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũthuri ũcio na mũtumia wake gĩcagi ĩno nĩ kĩonereria muthenya ucio athiaga gwikira curtain abangite ri ni gwekirwo muthenya wa mathiko tugigithio ku ngĩigua ũru ni turorage maundu tukarora tiga kwenda kuonia andu tondu ati ni mbia wina cio tondu wakite mucii munene gicagi nicio kaingi akawo gicagi ni amwiteo sorry to say hote waka wake riu ni korwo iri amwiteo ni getha ni mani utigire thimu ta ine thimu yaku niwe urahurira riu tha ici niwe hello wai ndi wega muno ndigire thimu araja tigire thimu nyumba no tu ici araja tigire kamera indi ne thumbũrirwo nginya rũcinĩ rũrũ nake haha asante yaani utigire thimu biũ ndũgwĩtĩkagia ndũmetigire ũguo tondu njĩkire atĩrĩrĩ o ndathiĩ kuma ĩno o ndathiĩ kuma ĩno nĩ ndĩharĩirie ndathiĩ kuma ĩno riu ndona raini yoguo iroka ri kaba ndige riu rĩrĩa ndona biũ nĩ ngũcererwo ri nĩngĩ gũkinyĩte thaa 7 icio tũkwĩranĩte ndona ai o ndathiĩ kuma ĩno o ndathiĩ kuma ndamigĩra handũ rungu rwa TV ũguo na wauma tondu ndona riu ri ona ndoka nayo bara ri ni njigua riu ni hakinyite handu ha kuona reke njoe thimu ici nyingĩ ũrĩa kwahotekeka riu ndagakuoera mundu ri ngũigua ndĩraigua ndĩngiute riu nĩ ndĩrenda rĩmwe ngamĩra wakorwo nĩ ndoiga nĩ toro ndathiĩ ndamĩkĩra flight mood ngamenyaga nĩ ndeka ũndũ ũrĩkũ rĩu missed call iria ciothe nĩ njũĩ araigua ĩkĩhũrwo no kwa mĩigua rĩ ũtekĩra password tondu nona rĩu ndiĩkĩra password yake mũtumia angĩthione kĩ atĩ kĩndũ akĩona nĩkĩ angĩona thimũ-inĩ wewe basi ũkĩrĩ kĩrĩa reke ngwĩre niĩ ndiĩkagĩra password thimũ na ndirĩ ndekĩra nĩguo tondu wa mbere niki giki ndiretige ino enio ona riria ndiratua giruta gicunji gä 10 ndimwira nie ri ndarira mbeca icio na thimu ino ngi yakwa one haria ikinyite turute gicunji gä 10 no uhutaraga nigetha njire ni mbeca cigana ona ngagituma na ngandika message ningienda kuriha kindu ona tungithie supermarket akorwo ndirenda kuriha kindi na mbia cash ndimuneya thimu agathie nayo ngari-inĩ ngatigwo supermarket ngatigwo ngari-inĩ na nĩ mũira ndimuneya ngamwĩra si unalipa na kata simu enda naye rĩu nĩkĩ ndĩrahitha athire nĩkĩ ngũhitha atirĩ kĩndũ ingĩhitha rĩu citũ no tũgĩtigĩrwo ũkore rĩngĩ mũhiki wĩna hau anyitwo nĩ ngoma hĩndĩ ĩno yatigwo reke ngwĩre mũhunjia Ngai angĩenda gũkwanĩka rĩ egũkwanĩka ĩrĩ ona password egũkwanĩka ĩrĩ ona kĩ ĩrĩ ona password tondũ we ndũngĩmenya kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩũka nigetha wĩke atĩa one nona koguo ũkĩraga rũcinĩ mũtumia waku agathiĩ thukuru mũthuri ũngĩrĩga gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa thimũ icio ũragweta gwake nĩguo okaga kĩama na nĩ mũtongu mũno akauma athiĩ wĩra-inĩ akinya njĩra kũndũ ahetwo wĩra ũrĩa tarĩu ũguo heagwo contract rĩ ĩgĩkanjwo nĩ mũndũ ũcio arĩ njĩra yakanjĩirwo njĩra agĩcoka mũciĩ na agĩũka agĩpaki ngari nja apaki ngari rĩ akĩingĩra agĩthiĩ akomete bedroom mwena ũrĩa aigire ngari rĩ mũtumia ndeciririe no arore ona ndamĩonire nĩguo nĩ tondũ andũ maingagĩra mũrango wa mbere na wa na thutha nĩ mũthuri ũcio kĩrĩa akĩingĩra nyũmba nĩ aiguaga arĩ mũnogu agĩkoma bedroom kwarĩ na atumia mokaga kĩama
na idare nä rä akuhä manire ta ndagä ka 30 makä makahingå rwo ngä tira mahingå rwo maroka maingä te no na nä ta rä u haha wige ngari na thutha na gå kå na må ndå å rä a andå arä a megå må ndå ngari yaku ndä ta rä u ngä ra kwä hitha må ndå kå ä rä egå ka gå cå thä ria harä ngari ya caimå ndä rä horeke njoke no mä paki rä u gå nä guo må thuri å cio ekire no ndä arä intention nä atä nä guo agä å ka agä ingä ra nyå mba nake må tumia akoretwo athiä thukuru nona rä u ndacokete rä u akaingä ra nyå mba agä koma rä andå angä amba makä ria gå kana na matirona ngari harä igä te ngari tiho maratonwo aca ona gå tirä wa mä onire no å ndå ndenda gå kwä ra ngai angä enda gå kå nyitia rä egå kå nyitia å guo kaba ngari andå magä å ka makä ihå ra nyå mba ciarä kä ama rä u atumia aya mokire rä amwe nä marageria kuonia må thuri å yå må tumia å yå nä må kä gu no orage må thuri nä getha atigwo na mbia amwe nä njakara irä kå matikä rä manjia kwaria ndeto icio må thuri a nyå mba nä aka maraigua matiramenya ekuo we thiä wä må kä gu nona å rä a må hetwo tonga gathuri ta gaka nä gekagwo ng'ania nona life gagakua ndakwä ra atä rä rä må thuri å cio umire na banga nä å kuma naguo ndoririe må tumia tondå nä aregete må tumia rongaci aheagwo å horo å cio discussion ä yo aci rongaci aragio auga we ndangä ka å guo na ndangä hota no ya nä maramå ici nona to å yå ekire ona nona to nä ciama ici cia andå aya tongu ndakwä må thuri å cio umire na rå hiå auma na rå hiå rä amaingatire othe na akiuga kä ama kä u gä thirä hau na kä rä hwo kä rä a kä ho aneane mbeca å horo å cio thire rä u rä anyitio nä thimå na nä kå rä må ndå wä ngoma ciake wahota gå kora må ndå nä arenda gå thå kia må ciĩ waku na nä akå ä akamenya å rä rä a caimå arä må ciĩ rä reke nyandä ke mecikwäraga nä he må ndå wahå ragä ra na video o tha ithano nginya ngä må ria må ndå å tindaga må thenya må gima na kwanza arahå ra na video må tumia å mwe no akwamba rä a kä njata ikara Amerika må tongu må tumia å cio ahå rä ire thimå hingo ndoka kwa makindi mitandao-inä akä hå rä ra må thenya å mwe wa mä thenya atå ranjä ra må thuri niä nä ndä renda må tumia anjä ra nä arenda må thuri agathaithaga rä u hingo ä mwe rä akä ona umå kanie akä oya video korwo akä hå rä ra na niä ngä oya ndaoya rä nä tå kå rorana akä anjia gå seduce ra hau video-inä akanjä ta hutia kara å guo anga å hutie tå hoya hutia kara gakwa rä u nä akinyä ire akä ona ndiramaka akä njä ra rä må hunjia rä niä ndä må tongu må no na njikaraga gå kå Amerika na ingä gweta rä twa rä akwa rä gwete Kenya gå tirä må ndå ta njå no niä ndä renda ngå hikie we na må tumia waku må ke gå kå Amerika tå ikarage gå kå nä gå kå hikä ria gå kå nginya na ciana ciaku ngä må ria nä kä å renda in particular akä njä nä kamwä rä kau gaku ndä renda tå gayanage na må tumia waku na ndå kaigue na thä na ngå kå hä kä ria gä othe å kwenda nä ndä må ndå må tongu må no gå kå Amerika na ndanakorwo ndä må ndå må nene må no gå kå ona akorwo ti må nene ndiå nä wakirika nä kä ndiä menya etaga wambå ingä mwä ra nä guo akä njä ra nä guo guo nä ndärenda ngå hikie ngå ige å ke gå kå Amerika nä thä na å tå raga å rä agwo nä thä na kå Kenya no yaria video nä ndä mwä roreire akä njä ra reke nyambe thiä ngeteithie na egå tiga thimå agä thiä nayo ngä mwä ra gä thugumia å guo renda å coke arata ndiramaka må hunjä reciria andå arete maå ndå maigana ndå rute nguo ndå thiä å rute ndå ige kamera harä å guo wä må rä ke å gä thiä kä oro na ndikå horia we no rä mä horia wanoga må tumia å cio agä candiuci anjä raga ona rehe må tumia waku ndä mwä rä å horo å cio ngä mwä ra enda namba nä ngå mä kä ra mitandao-inä kana nä ngå kå ne ndamå neire ndahå rire anjä niä kamwä rä kau gaku nä ko ndä renda tå gayanage na må tumia waku na må gå ka gå kå America under my cost ngä mwä ra niä å guo rä å cio nä å gå rå ki må tumia å cio ndacokire kuona ahå rä two mbica na kä gui kä nene ndikana nä kä akomaga nakio na nä nä makomaga na tå ciwawa we nä matiga gå tinda retagera må irä tu anyitä te kagui å guo må thuri må tumia wakwa tindaga anyitä te kagui å guo we wä ciragia nä kagui kanyitä two hau na ciätagwo mbämbi kana ciätagwo mbämbä ka ciätagwo makomaga nacio biå na no gwä tua
ukorage mundu na kigui kinene ciragia ati ni mwago niki wanafanya tabia bovu na hizo vitu tuciwawa ni ndikendete kanyamuka kandora ndiendete gakiguhiriria ni riu mutumia mucio ni kumubroga kaniki ndurore ndunoge riu anire agaikara ni onire ni ahite iki ni kirimu anjirie kundumira mbia riu akanjira ni nda support ministry njage kuria ndungiaga leo tumambia nyingi tatu matunini akienda kunyonia akinjira we muthenya umwe ri nijui no getikira uguo renda ugakua tari wanyona murata wewe agoaga ndira biaka riu ndahura thimu ni atigire kuhura andu ahona guku ri na ndinamena ati ni mutumia ndamumena he muhunjia mwenjui muhunjia munene igwe mweri atumia makamuthondekera njama tondu ikarite wega muno mari atumia tanana makamenya marithi wabici gwake marute nguo mauge umwe arute nguo gembu mekwenda kumuripu yangi moka guteiria no ni undu wa mwathani o mwe atumia acio akira muhunjia mari na ndukanoke wabici wikare ona kuu tondu mubango uria ubangi na warume ni mabangagira atumia ene mundu agatureriragiria mutumia agatura mucaragia akamenya ko githi matithia na ngania ndiri munyitia kumbasho eno muhunjia sister ya mutumia waku no iheo mbeca seduce mutumia waku na ikaheo bia bio ni mundu rume no na tako ngihoteka ni mitugo ni rarutwo ni andu rutagwo ni njui mundu ragiana na mutumia wake mundu twari urata turamenana mwari muka na mwari wa nyina magagi urata na mundu rume umwe na mwari wa nyina no ku ahikitio ni mundu wari wa keri na mundu ucio ni muithiramu muiritu ucio akathia kandikwo ira mutumia oyo akathia kandikwo ira kuria akaganaga na muthuri uyu nginya agakomborerwo kanyumba handu o hakuhi na haria ikara ani ndamaka ari hatari gukombore nyumba haha na ikara ruiru nona ko ikara bypass kana ha twi haha ri karonda bauti karia ndaramaka muthuri aroka akataima agaikara haria maikaraga mutumia ucio akauma kuu mena muthuri ucio manyitare magoka na mutigire nyumba thaa 11 guku kwamba kwaga na acoke athie wira riu ri athuri nao ni maheanaga mbeca atumia meke atia mathukio na ni kaundu very common niguo anyway muhunjia ndatigire atuika ni anyita kairitu ni mwakinyerire ganiorire athire ku ndamenyekaga atiri muhunjia gutiri mundu utendete sex utire mundu utendete sex muhunjia ungigithura atia na ni ndu muthondeke ni Ngai riu kindu kiria mundu ekaga ni gwika mathabu makiri ora nikiureka mukuhingicana na Ngai kiwango kiigana atia uguikio nja nginya ha riu atara consequences cia kaundu kau ri ugeka atia no ngithura kugena ku have sex hakuna no ungigituika wa seduce ni uguire ri kiga kiu kinene gigatuma muthie kwa ngoma inyua gurukia tondu nikio kimutongoreti mundu eyo noguo mathia uko jimu-ini nigetha mundu nyamu icio nona ici irutagwo thimu-ini ati wika uguo enda kiga kinenehe ikago muthenya wakora mundu ehingirite nyumba no thithiro aranunga agika kwenda nithie operation niguo kinene uguo rakenda gikinye kugura thie fule kabisa hii marai makomaga na ndigiri nigetha ciao inenehe na mathikiraga thurari nigetha ithiage cuhite uguo ndurute wiohe cukata mathai tugutambue baga tiratumira atumia message kiga gia kuria kiigana uguo no kamahurira mbica njia giko emuji oge no akiri pastor ndakiri okay ari pastor riu ndakunuritwo ndakoretwo akundurwo riu ri twi group ini ya murata no anyita na group ini no turiri ari group ya mathiko ndukande no ri ni pastor ni rikirite muno no muthenya mwamenya kihoi-ini kindu thaa 5 andu the me online ri mugichat uguo ri turire oya atuma kiga yagamba kiga atumire kiga giake kwanza aikarite kaundu uguo riu agikineana agithi gutharia ri uria mundu adiritaga foro ri akidiriti fo ukidirita ru mwena waku no anyita getigo hau na tumagira omwe reke ona ndenda gutuma group ini reke no wambe kuma group
Tonire uba. Ni digiuma. Wikara hau na ndemutumire. Sio stoka. Wikara hau. No ni thithoni muno. Riu ri, ngwirire atiriri. Ngai akienda gukwanika ri. Niguo. Muthenya. He muhunjia atuhunjagiria etagwo maingi. Kwa redeemed. Akwirire buruburu. Anyuite kabia agira gagaturikira mwiri. What? Arutagwo kuu. Kwa maraya. Niguo. Ungitwathikire kayora muthenya ungi nake arutirwo no kabia agira. Mutumia ora rahajete haha mutungu ri. Na reke ngwire undu ungi muhunjia. Mundu ndakanoke haha kwire ni kuripwa aripirwo na ndaugire mbu. Tondu mugani ndaripirwo. Ni kuripwa ndaripirwo he mundu ucio ni kuripwa ikirete. Na mandiko ni mogite unginyitwo kia hinya na wage kuga mbu. Ni ukwendaga. Niguo. Riu ngirokite haha ndio ni ukihonjia kiuga ni kio arutirwo kio uguo giuka kihakitwo maguta. Ona ke akiendaga. Koreci yaikara ta muhunjia. Muruthi ungigira nyumba ino tungika atia? Ngugeria kuvuga gatirisha-ini gaka. Kai muruthi Biblia yugaga ure na maguru. Ti hoya. Ure na maguru. Arafu ona Jesu Kristo gwikundu arora thio guo akora. Akimenya gukundikwaria no thire. Na niwe mumbi wa iguru na thi. Ungirugamia andu acio na araika akimenya reke njike atia? Muruthi waikira nyumba ucoke unjire ni kuni tisikutanyitire kundu itarenda andutire nguo na mwena. Ki ni ukwendaga mundu uri ongiripo twitikie ni muripe hihi nanga mundu rume no riu nae mundu rume angikaripo githi mwire to nginya wambe ukire ona atumia ni maripa oreke ndige kuga matingiripo ni maripagwo that's very normal no andu araigwa guku mitandao-ini guku makiuga ni maripirwo ri mundu akwira aripirwo ria mbere ningi mundu ucio akindega ria keri akindipu ria keri ari pore vera ria riu unginyitwo ta riu unginyita mutumia wanjirie kumugeria tucira uguo wanjirie kugera cocoro ri nena hakiri ri niguo ndaramenya hakiri tiramwira kuura thie ti kwega utige guthie ikumwira ukiuma haha ona githamba githie kuingira ngari ya mundu ucio ri thamiri no irakwira undu ucio urathie gwika timwe ire ya magwa ri macoka utinda guku magicambia hunjia na no mama twaragira ni ma hau ni ma no na vituko urona mundu aroka ndangera ona twathie mathiko mundu ndarenda ku address muthuri niguo arenda ku address athuri aria ngiuguo niguo na akamageithia muno na gitio niki urenda heka undu urenda heka undu rakinyira andu matiga gutua guko akigu no nyue muraratha tiga gutinda mugiturathira maundu moru uheagwo Ngai ni Ngai uhoro ucio nigetha uhoere urugame ni ndirangi mwira ha muraika okaga kuite ituguo na mbura ria mbura muiru kungira ajiraga ndumu ndwehere hau ndekie mai maya guku ngamwe ndirathie ni tuiguanire na kiasi okaga ngiuka no nginya mbembe haria ndi ndumu ndenda guita mai maya ndimura aca andu ana mwena uguo kaja ndumu ndwehere andorete ngamwe ndirathie njira ukumaita na gitumi kiriko maite ndimura maite na kiasi ndukaithie o rimwe ita na kia hingo ciothe muhunjia ungikorwo ni ugwati ni Ngai ni uroka Ngai agikuonia akoragwo akuhete mandate ukihoya no urugamie undu uriku ucio inyuira nyuguku ni gutinda mugiturathirwo maria moru president ni agukua ngania ni agukua kota ngirathira we urathie kuruta nguo geka maundu moru mundu rume wirathire nawe mutumia wambe wirathire muthuri ucio wina nake nyumba ti waku mutumia ucio urathie nake ti waku no ndumiri ni murenda tuthikiririe na njiraga andu uri ukanyitia kona njuru akahura mbica nekire mukarehe kwa Simon K ngaciikira haha uri ukanyitia kona njuru niguo akanduma guku agoka guku kurehe mbica tuciikire mitandao-ini nyani kwori thaa 7 tutigaga gutinda tukiratha haha tu maundu moru imagine ukiuga we urona hano iruritwo tauni niri kututonete turari na Gen Z guku niki tutonete muhunjia bomb blast tutirana ha muthenya ungi riu aikaikara nigetha andu metikie ni urathakari uraratha maundu maria moru nyonire mutumia wa ng'ania agurukite nyonire muthuri wa ng'ania agurukite nyonire muhunjia ng'ania arutite nguo nyonire ABCD ningi twamana mutumia ungi umuthi ora ndikini na thiko icio muhunjia nona haturi ingiaganira haha ona ndingirumia ngari no nyinuke niguo ngoma cingi ndonyo rio mungicaragiriria mutumia moke magire ngari itari nguo tondu ni agreement twina na Ngai niguo mwaganire guku na niguo murathire giko tawo Martin Ndongo ici no top up kaja mwende amen
na aria murarugama na ni tondu ma ndakorwo rimwe thiete busy rĩngĩ nĩ ũndũmĩire kĩndũ mana ngũcokerie ngatho haha mĩtandao-inĩ. Ũrathimwo mũno nĩ Ngai, we ũrũgamaga na niĩ o mweri o hĩndĩ na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na kĩrĩa gĩothe ũheaga tuĩkaga wa kũpatĩki kĩrĩa niĩ ndĩrapatĩki kuma he Kristo, tondũ ũcio nĩguo wĩra. Na nĩgetha kĩheo gĩkĩro igua ngiuga ndĩo nĩ Ngai njũkwĩre hoere andũ mahone. Ingĩahetwo mĩaka 20 kĩho mũhunjia no ko ingĩrĩ mũkuo nĩ ũrĩa ingĩkĩrutithĩtie wĩra ngĩoyaga indo. Nĩkuoya ũhoro wa mũirĩtu twetaga Njirũ wa Banana na ndinakorwo ndarĩkia Wangari nĩ mũcene tũiguaga nĩ erĩtwo atĩ nĩ Ngai ndakanathiĩ Amerika. Aingĩrire ndege agĩka atĩa? Ũngĩrwo nĩ Ngai ndũkanathiĩ hana. Nĩ kũigua ũcio nĩ mũhiaci Wangari ndũkangue ũru na akorwo ũguo ndĩroiga tiguo. Tũiguaga nĩ erĩtwo nĩ Ngai ndageke atĩa? Inũĩ Banana kwa Wangari kũu kwao cionje ciahingũgĩrwo nyũmba ĩthondeke. Nona kĩmũrori kĩrĩa twetaga Kĩmariamu kĩu ũrĩa kĩarĩ cumo ũguo nĩ ũrona andũ me thĩinĩ mahingagĩrwo cionje ciothe kanyũmba kau. Wangari akuagwo nĩ rũhuho okagĩra rĩera-inĩ ũguo ena agoka akenyitĩrĩra gĩcume ũguo agetia igoya. Ũigua cuma ikagamba kakaka igĩtigana. Nĩtiguaga atĩ twendakanathiĩ Amerika. I'm not sure. Nĩ mũcene tũiguaga Wangari ndũkanjoe ũru. Nĩ kũigua tũiguaga tũtiũĩ kana nĩguo. Nĩ erĩtwo nĩ Ngai ndakaneke atĩa? Ngai angĩkwĩra ndũkaneke wĩke nĩ agũtiga. Rĩu nayo waheo kĩheo rĩ nĩ njiguaga hingo ĩmwe ngahoire mũhĩndĩ akamũrehere ngari njerũ akĩmwĩra ca ũhoire mũhĩndĩ akahona akĩmwĩra ndikwenda. Rĩu korwo nĩ mbeca ndĩrenda na kĩheo kĩrĩa ndĩnakĩo mũhunjia ingĩrera andũ arĩa othe hoire mandũmĩre mbeca rĩ acio othe hoire makahona nĩguo no ũkorwo ingĩrathiĩ na V8. No rĩu rĩ Ngai ambaga akeheria tameo ya mbeca thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ atĩ itonete mũhunjia niĩ rĩu nĩ kĩingĩrira ĩno ĩgwĩ kũndũ thiaga mũkaga we no mũira tũthiaga nawe nyua cai na gathambutha kana matumbĩ. No nĩ ũraigua no wende kũrĩa no ũraigua hamu ya irio kaninĩrwo tondũ ndũraga. Korwo ndahetwo kĩheo kiu mĩaka 20 mĩhĩtũku rĩ no korwo ingĩthiaga ta helicopter gũkũ. Athire kwa helicopter ndimũigua rĩu nĩnjua atĩ nĩ mũndũ ũmwe na ngwaria haha mĩtandao-inĩ nĩgetha akorwo arĩ muoyo warie wa helicopter arĩ mũrata wakwa wa helicopter rĩ gwatuĩkaga nĩ athiaga akanyita mĩguongo akaruta mĩguongo. Rĩu atĩ rĩrĩa anyitirwo rĩ atĩ athire akĩikio kũu kwa nyamũ nĩgetha o icio athũkagia ciumĩre. Ndari ũhoro wa helicopter wakorwo wĩ muoyo tũcokerie na ndũkandware igoti-inĩ ndĩrakũrumbũra harĩa ũkomete. Njiguaga nĩ nderirwo ũguo nĩ mũndũ ũmwe mũthigari akĩnjĩra rĩu ũngĩnyitwo gũkũ Kenya ũiyĩte njogu mĩguongo ũnyitagwo ũgathiĩ ũgatwarwo kũu ikoragwo gatagatĩ. Ona na nĩkĩo igua angĩkwĩra mũhunjia ũrĩa wĩtagwo Mwai atwĩre nĩkĩagĩrĩte mũtitũ nĩgetha agakora mĩrũthi. Gwathiĩte atĩa? Gwathiĩte atĩa? Ndiũĩ mũhunjia gwathiĩte atĩa nĩgetha ĩkore gatagatĩ ka mĩrũthi? Kuna jambo ilikuwa imetendeka. Andũ aingĩ matiugaga no njũke haha ndĩmũgemerie ũira na ndege kũruta the second part. Na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda wĩke mũhunjia ngĩnina. Ũcarie brother ciakwa na sister ciakwa maũndũ macio njaragia ma mũciĩ witũ igue kana nĩ mama omera mareha tondũ andũ anjĩrie waharagia ndeto ciakwa wanyu tũtiĩtĩkagia ndeto icio. Ndĩna brothers ciĩ muoyo na sister ciakwa mũcicarie. Rĩu Simon ndakũhe rũtha amwe marĩ Nyandarũa arĩa angĩ marĩ Nyĩrĩ ũmacarie moke mũge ũhoro ũheanaga kana wa maheni wa gwitũ. God bless you all. Evangelist Martin Ndung'u, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. 0721 735 498. Wako wĩ mũrwaru ũrĩa rathimwo tũhoe na arĩa akũhona ũmenye wĩna rwaku. Amen. Yes. God bless you. Nĩtũmwendete mũno. Asante. Mimi ni Evangelist Martin Ndung'u. Tuko hapa na Mr. Simon K. Na ni intro tu tunaelezea mlete watoto wenu na hapa shule ni mzuri, institution iko sana, iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima maana ni shule. So unaweza lete mtoto
na unaletea Saimokei yako na ofisi hapa juu. Hii institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto. Haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Saimokei, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga. Juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Saimokei. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 333313. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili. Siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study 8 ama huyo ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So itakuwa bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Kaimo Creative Training Institute. Asanteni sana.